Gunyitio gani mwirori wa sesheni Inooro TV haria hothe uratwamukira uri ni ricirikitie kwihanda thaa 10 cia hwaini na maya ni matemo ma Inooro ngikumenyithia maria maragithie na mbere guku bururi-ini ni ngikunyita gani ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi na tukiambiriria maria tukiri namo ni ati riri urugari wigi uramati wa thibitari wa Nairobi Hospital thiete na mbere kwihiriria President William Ruto akinyiriria ati niwe wathanite uthuthuria wigi urugamiriri wa thibitari ucio utafanio akiuga ndari mundu arahoya urekeri. President oho aritie ari mwena wa Mount Elgon Bungoma oho ni anyururitie mungethaniro akiuga nduri undu ungiteithiriria uramatini wa thibitari ta ucio kuria amoritie mamutigithie. Let me say from here in Mount Elgon, as President in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, nataka niwaambie wa Kenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. I want to tell the brainless opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamujui chochote, akili yenu iko chini sana. Sio kama tunaelewana bwana. Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital hata hamujui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Ama namna gani my friends? Sijui kama tunaelewana. Unajua wale watu those brainless opposition, they are just scavengers. Scavenging on any headline. Oh, sijui nini Nairobi Hospital nauzwa, sijui nani anataka kununua, wacheni ujinga. Hiyo ikiri ndumiriri ya President wa bururi wa Kenya, President William Ruto. Na tugitiga na ripoti ni ati aikaria thikimu ya Mwea mugunda-ini uria ukoragwo na ngucanio gicigo-ini bunge kia mbere ya Kianda county-ini ya Embu nimegirinite na wendia kana na wendi wa mubunge wao Nebat Muriuki wa kurehe tabarira ya mai atamoriti. Aikaria maugite ni marekuira kwina mubango wa kumatunya mugunda ni gukorwo ni kuroka andu makahura bica ya migunda yao kuria tabarira ino irabangwo kurehwo o ni kumana na ngucanio ya mugunda uyu iria abe amahe marua ma migunda ino acokia marehere tabarira ino ya mai. Oho ni mamuritie abe amenyithie aikari niguo kweheria guoya uria mari naguo. His office, I am not aware about it. He knows what he is doing. I am not sure whatever I'm hearing is the right thing to do. Let him come to the people and explain himself to the people, because people are suspicious of what he is doing, and I am also suspicious. Let him come and explain it himself to these people because they elected him. Sisi tunaomba mheshimiwa akiwa mahali hapo aje kutumiwa vibaya na watu wanajua venye wanafanya wananchi wa Makema. Kama ni manji anataka kuweka Makema, kuna DCC, kuna NCC, kuna chief, kuna MCA na kuna masafu chief. Kwanza wakae kikao, wakikuja kuingia huku mashinani waongee na wananchi. Juu kuna ukarabati unaendelea katika hii Makema yetu. Agenda ya kwanza Mwea aende ambiwe hivyo. Agenda ni shamba, sio manji. Agenda ya pili ndio manji. Kwani utawekewa manji wapi na una shamba? Akuje atuele. Na tugithina vaneni ati muingi wa itura ria Karatina Thiba Mwea guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga ni utafanĩtie mururungano wa gutetia wagi wa thitima kwa ihinda iraya. Kuringana na ikari aya marengeirwo thitima ni kambuni ya utambia wa hinya wa thitima niyo Kenya Power kumana na wagi wa transformer. No aikari aya marauga makoretwo makiringaringa mirango makienda guteithio indi matire mateithika. Boni wa thukuru mwandiki witu na ari no horo ucio makiria.
Nĩ aikari a gĩcagi gĩa Kĩrati na Thiba kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa maihũrĩtwo nĩ matũkũya magĩtabania mũrũrũngano wa gũtetia wagi wa thitima itũũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda iraya. Na kũringana na aikari a transformer ciao ciathũkire na gũtirĩ ũteithio makoretwo makĩamũkĩra, ũndũ ũrĩa marauga atĩ nĩ ũramaiga hatĩka-inĩ amu matiguagwo. Ũguo ũrĩa ciatugire ingĩngĩte mũthawĩka transformer ingĩ tũtiamenye nĩ atĩa gwathiĩ. Ũguo no tũhoe matũrehere thitima nigetha at least wĩhiũnyia ũnyibanyibe. Oho ithuĩ tunaciarĩra thoma twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ mani atĩ nigetha nyũmba ĩkorwo na ũtheri no ũrute kuma kando inya. Na rĩu kando inya ũngĩtara mũthenya twĩna hathara nene mũno. Tũtirĩ tuona thitima. Na rĩrĩa twaciĩtirie Ngai nĩ acirehire na inyuĩ thirikari mũkĩrehe. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ tũrĩ arĩhu thitima. Rĩu nĩ ithuĩ tũrathiĩ hathara tondũ tũtirĩ na thirĩ. Ona inyuĩ mũkĩrĩ ona hathara. Maugĩte atĩ kwaga gwa thitima ici nĩ gũcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa marauga atĩ wahia kwĩhĩrĩria angĩkorwo thĩna ũndũ ũkorwo ũkĩonerwo kĩhonia. Tũkoria atĩrĩrĩ, gũkũ ngĩ ciana irathoma na thitima kasi tuikathomagĩra kũ kana nĩ kwirenda gũgatuĩka mũkia. Turenda thitima na tutikwenda maundu mangi thitima tureterwe. Kanyamu gaka turagura karia tukakando gatingĩnine ithaa rĩmwe. Rĩu mũte tũririkana na njĩra yake warie mũtere atongoria anene itũ mũmere rĩu ithuĩ nĩ tũgiĩkire mũno ciana itirathoma. Aikari nĩ mokĩrĩire atongoria ao nĩ kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao, makiuga atĩ wabici-inĩ ciothe makoretwo magĩthiĩ matikoretwo makĩiguo. Kete tunaciari tuthiagĩra irio na thitima icio na nĩ maratũteca mũno tondũ twĩrabindi tũthiĩ icagi ingĩ getha tũteithĩke. Tũrahoya atongoria arĩa concerned please twamwĩhoya mũtũcugurikĩre tu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrati na Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ thutha wa mbura nene gũkorwo ĩcenetie matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Nyandarua, rĩu arĩmi mahetwo kandarathi ya gwaka barabara ya kuma gwa Kĩongo nginyagia Kabazi na makanyitithia thing'a wĩra ũcio. Aikari a matũũra marĩa barabara ĩyo ĩgũtuĩkanĩria nĩ matarĩirie ciĩgiĩ umithio ũrĩa ũkumana na kũrĩka gwa barabara ĩyo ta ũrĩa Simon Gure aratarĩria. Mũigana wa kilomita 20 cia barabara ya kuma Tumaini kwerekera Kabathi nĩcio cikoretwo cigĩthondekwo nĩ thirikari nene, na thutha wa itĩna rĩa mbere rĩa barabara ya kuma Tumaini nginya gwa Kĩongo kũrĩka, rĩu waki wa barabara ya kuma gwa Kĩongo kwerekera Kabathi nĩ wanjĩrĩirie. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ agĩthũrima tabarĩra ĩyo. Ũmũthĩ ndĩ itũũra rĩa gwa Kĩongo kũrora construction ya barabara ĩno, na nĩ gĩkeno gĩakwa kuona atĩ barabara ĩno ya kuma Tumaini gũka gwa Kĩongo gũthiĩ Kabati rĩu nĩ kũrĩka, almost ĩrĩ hakuhĩ kũrĩka, na mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ Subukia rĩu to mũhaka athiĩ Naikuru kana kũrĩa kũngĩ Nyahururu. Ĩno nĩyo bara, na nĩ ndĩrenda kwĩra arĩa maugaga atĩ bara itirakwo meonere mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Contractor egũkũ na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ matũũra maitũ ma Nyandarua nĩ marahingũka. Faith augĩte thirikari nene ĩrĩ na kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrĩkia tabarĩra iria cirathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tabarĩra icio cigĩtanywo kũrĩka mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Na barabara ciothe cia Nyandarua nĩ irakwo, ũguo gũkũ matũũra maitũ nĩ mekũhingũka, na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ contractors nĩ mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa marakwamĩte wĩra-inĩ rĩu nĩ macokete, ũguo nĩ gĩkeno gĩakwa kuona atĩ barabara ĩno nĩ irakwo. Na no hoe mũno aikari a Nyandarua mũgĩe na patient na ithuĩ tũkĩruta wĩra, tondũ ihinda rĩrĩ ti rĩa kwaria kana kũhũra siasa, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũruta wĩra. Aikari maugĩte makoretwo na ihinda iritũ kumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ, na makĩria rĩrĩa kũrĩ na mbura nene. Irio igũragwo ta gũte tondũ gũtirĩ bara, ona ingĩona tũtiendagia, tũheaga ng'ombe na ng'ombe ikarega nginya kũrĩa. Ũhoro wa bara nĩ mwega tondũ nĩ gũtũkinyia harĩa tũkwenda gũthiĩ na njĩra ya raithi. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũgwĩkwo ũguo
macio nĩ maendeleo ma bũrũri. Oho maugĩte barabara ĩyo nĩ kũnyihia gharama ya ũgendi kuma Olkalau, kuona makoretwo magĩthiĩ makĩria ma kilomita 50 mangĩgakinya Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Na nĩ tũkenete mũno nĩ bara ĩno ũguo ĩrathondekwo, nĩ tondũ niĩ ndĩ mũmathi ngũraga mĩrigo na nguaga na ng'ong'o nĩ ũndũ wa nginya nduthi itithiaga nĩ ndoro. Rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ mũhecimiwa ũyũ gũtũthondekera bara. Makĩria nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho ũrĩa ũrehete andũ aya matũthondekere bara ĩno, nĩ ũndũ wa mathĩna tũkoretwo twĩnamo mĩaka mĩingĩ kuma tũheo mĩgũnda ũrĩmi witũ ũragĩra thĩ, no rĩu Ngai nĩekĩte maũndũ mega gĩtũmi tũrĩkoragwo mũgũnda. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ cireganĩte na itanya rĩa gũthamio wabici-inĩ cia mũthũrimi wa mathabu ma thirikari kuma kaunti ĩyo nginyagia kaunti-inĩ ya Nanyuki ya kũrĩ ũrĩa mwena wa Laikipia, ũndũ ũrĩa maroiga ndwagĩrĩire. Ikundi ici ciugĩte wabici ĩyo ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra mũingĩ wa Isiolo mĩaka ĩrĩ mĩthiru na nĩ monete umithio wayo, nĩ ciongereire kuga gũthamio kwa wabici ĩno nĩ gũkũritũhĩrĩria aikari wĩra wa kũmatha motungata marĩa maheagwo nĩyo, na makĩria mũingĩ ndũgũkorwo ũrĩ mĩario-inĩ ĩgiĩ thama ĩno. Makiuga mũingĩ wa Laikipia nĩ ũtungatagwo nĩ wabici ya Nyeri na ũguo hatirĩ bata wa kũmĩtunyithia wabici ĩno. This regional office was established here to offer service to the people of Upper Eastern and some part of Northern Kenya. People from as far as Loyangalani, Moyale in Marsabit County, because Isiolo is centrally located and strategic, was established here to offer service to these people. But surprisingly, in a very secret and silent way, the Office of Auditor General has decided, without the knowledge of the citizen of Isiolo and these counties, relocate the office to Nanyuki. As human rights defenders, we have our own way of getting information and do investigation. And with our own investigation, we came to realize and notice that the office is relocating on 18th of this month, whereby there's no justification as to why. There's no public participation and there's no reason, whatever it is, even stakeholders engagement. And we are saying no to this because if today we leave the office of OAG, Toke Isiolo, tomorrow we'll see another offices because of reasons that we know as Kenyans. Because somebody somewhere is finding that in Isiolo we are benefiting in terms of employment, in terms of... Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ hingĩte na gũkanja marũa ma irabu 28 itũũra-inĩ rĩa Gatitũ kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa ikuũ cia arĩa kũratuĩka manyuĩte njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie itũũra-inĩ rĩu matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Gavana wa kaunti ĩno Mutahi wa Kahiga augĩte njohi nĩ yongererekete gũkũ kumana na honge cia ũgitĩri kũgonderera wĩra-inĩ, akĩhĩta irabu 10 na nĩcio ikwerũhĩrio marũa. Kamau wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Marũrũ ma mũndũ wa kana thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ gũkorwo akuĩte thutha wa kũnyua njohi ĩrecirĩirio gũkorwo ĩrĩ njũru wa kana kiumia kĩhĩtũku itũũra-inĩ rĩa Gatitũ. Andũ aya maroka gũkũ rĩ meyonoreirie kiumia gĩkĩ. Mũingĩ wa gũkũ gĩthagania gĩikaro gĩkĩ gwethana ũrĩa ũkũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga anĩrĩire kũhingwo na gũkanjwo kwa marũa ma irabu 28 iria ikoragwo itũũra-inĩ rĩrĩ, itemi-inĩ rĩa gũthara mĩoyo ya anake na athuri arĩa marakua o gũgĩkĩa thutha wa kũhĩnda njohi. OCPD kuanzia sasa, leo ni siku gani? Tarehe ngapi? 16th of March. Wiki moja kilabu zote zimefungwa hapa, na nimesema hivi, kufungwa ni kumaanisha hazina license. Kahiga ehĩtĩte kũhe marũa irabu 10 tu gũcokereria wĩra thutha wa kiumia kĩmwe.
kiria athanite irabu icio ciothe ikorwo igithurimwo. Turakora kou marumu marekirwo mitugo undi otari wona na nitugucera kuo nawe maundu ma ofu goko kwageire nginya Koinange Street ciana citu cia iretu ikaraga guthoma twagethiro turora tugoka gutinda guku ne bakana ti mandu aitu tugatinda guku tukiururika nginya murimu uria uri tuthukaga ti twino governor na murimu moru muno. Ndirakwira atiriri wa Mathai na timu yaku distribution ati mundu wa ku distribute kwambiriria riu ciothe ni ciakanjwo na mwamona mumere tucemanie ku no tutigo ikara haha ati mundu akarugagira njohi ciake cia bangi na guku agoka gucirehe guku. Hau kabere endia irabu nĩ mekũreganĩte na woni wa mũingĩ wa kũhingwo kwa irabu ciothe gũkũ makĩria iria irekũĩrwo gũkuruhana thũgũrĩ-inĩ ya njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrĩku. Twabundwo mawĩra rĩ tũgũthiĩ kũ? Irabu ciahingwo rĩ ciana citũ irĩrĩa kĩ itikũhingwo ikĩhingwo twehapia tũige mawĩra. Ndĩrarora rembo aya ngarigwo kana othe mendagia irabu nĩgetha mũndũ arũgame haha tũinagĩrĩ ũguo ti ũrĩa kũrĩa magaga mbeca. What are you telling us? Ndio uratwira. Andu acio mari mochare ni uguturiukiria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatitũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni Njĩta Kamau wa Mwangi. Riboti ĩyo ya Kamau wa Mwangi ĩgiĩ njohi nĩyo ĩratwĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro maitũ ma matemo rĩu cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 10 na ndagĩka 15 nĩgetha tũkorwo tũkiuma haha mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa tũgĩcemania na timu ya Mwĩgangaro rĩrĩa akĩona mũndũ gwĩtwo Ses onake nĩ ũkĩnjereire gũkũ studio kũnjĩra ndikarĩa mathaa mao nĩ marakĩenda gũtigĩrĩra nĩ mainũka makũnogorete nĩ marĩa megũgĩkorwo magĩka. Niĩ njĩtagwo Ikuwa wa Mboci reke ngorwo ngĩgũtiga moko-inĩ mega ma mũndũ gwĩtwo Ses the Fiesta Girl marĩ na mũndũ gwĩtwo DJ Smiles na Jonato Gĩkonyore gĩa na wĩroreri mwega.